na nä må citete ndaåni nä twacokia ngatho nä kå muona o rä ngä no rä u tå gä thiä rä u granula twambä rä rie na Pastor Jane tå kå geithie å hana atä å må thä ndä mwega ndä na thayå wa Ngai nä ngiuga nä nyonete kiumia kĩega ũhotani na Ngai kenega mwathani nĩ ũndũ wa mũthenya mwerũ na kĩheo kĩa muoyo mbona gatonye nĩguo kuma hĩndĩ ya covid ndioyaga muoyo ta itherũ ndioyaga tondũ oniga andũ mũndũ akĩgũra oxygen ĩno tũhihagia free na mũndũ rĩngĩ ndarĩ na gĩa kwĩra Ngai thengio atĩ nĩ ũrahihia oxygen na ndũramĩgũra kuma hĩndĩ ũngĩkĩoya kĩheo kĩa muoyo na ũritũ mũno ndũmĩrĩri nĩ njega ta imagine atĩ oxygen ndaiguaga andũ mahũthagĩra 300 per day nekaga andũ arĩa me macini-inĩ nĩ ũndũ wa ngoro nĩ mirioni per day higo andũ arĩa ũngĩtara ũtonga ũrĩa Ngai atũhete ũtonga mũingĩ mũno ithuĩ tũtaraga rĩngĩ ũtonga na indo ingĩ no ona gũkĩrĩ ũguo nĩ ndona Pastor Julius na ngona wĩ sawa ngona wĩ na thayũ ngacokeria Ngai ngatho tũgeithie ũhana atĩa mũthenya wa ũmũthĩ Pastor Julius niĩ ndĩ mwega biũ St Paul no mũraruta wĩra wa Jehova tũrutĩte mũno no mwaka tũhunjie tũtirahũahũa tondũ rĩu nĩrĩo rĩtana inene mũno na ngeithi nyingĩ mũno kuma mekanika me harĩa kanisani Kayole arĩa mũhunjagĩria harĩa tũthiaga na batũgwĩte nĩ mũndũ wĩtagwo Cogi hau ngeithi nyingĩ kuma kwĩ athuri metagwo Hezron Kanyarĩ Pastor John Baptist Kuria ngeithi nyingĩ na andũ aingĩ mũno Johana Mohativene by the way he group ihũranagĩra thimũ na tũrarĩ na ũmwe wa Kenya kanjĩra nĩ ingĩ mũno Sweden Australia magokorwo matiunĩte ithaa rĩrĩ na koguo othe salamingi asante sana thengio inyuothe mwathana ngeithi twaciamũkĩra na ngatho nyingĩ mũno tũkĩmwendithĩria umithio harĩa mũndũ arokire Ngai arocemania na mabataro manyu na mũno makĩria thengio nĩ ũndũ wa kwenda kameme SMS itirĩ irambia kũruta wĩra wega no twĩna ciũria iria twandĩkĩte last week nĩ kũgwe gwĩte nĩ haraganĩte o kuma o mũthenya wa ira haya kĩtũthiĩ SMS ya twĩna cio pastors geithĩkai rũcinĩ rũrũ tũhĩkanĩtie mĩaka 3 mwana nĩ ũmwe mũthuri nĩ wa Ivarũa niĩ na niĩ nĩ ngĩkoretwo ngĩkĩruta tũwĩra hapa na pale mũthuri ndakoretwo wĩra ta ihinda rĩa mĩeri 6 no nĩ akiumagĩra na kũvara na ũgakĩona nĩ arageria rĩmwe nĩ ekuona rĩmwe agakĩaga kĩrĩa rĩu twagĩte ta kwa mũhiano thaa ici ũguo nĩ mbeca cia nyũmba niĩ ngĩrutaga wĩra ũrĩa woneka ta kũhũra nguo na ũkarĩhwo 300 nake nĩ ũkĩona 500 hĩndĩ ĩrĩa akĩona wĩra wa mjei mjengo arabu rĩu nĩ ũndũ wa andũ a kũhũra nguo gũkorwo nĩ maingĩhĩte rĩ 300 na ndũrarĩhwo nĩ wathiĩ kũndũ ũkerwo woe no tondũ ndũrĩ na ũndũ wa gũgĩka ũgakĩoya rĩu tondũ nyũmba nĩ arona nĩ kũhingwo rĩ na tũtirĩ na mbeca rĩ ona iria ironekana itirĩigana nĩ cia kũrĩa rĩ aranjĩrire nyambe njoke gwitũ atĩ ambe ethe ũndũ ũngĩ atĩ nĩ agatũiyĩra ngamwĩra atĩrĩrĩ ndigĩthiĩ kwanyu akoiga atĩrĩrĩ tondũ mami witũ ndarĩ ho rĩ ũgũthiĩ kwao na niĩ ndingĩgĩkwĩra ũthiĩ kwa my sister na atĩ ũkamũtwarĩre mũrigo no gũthiĩ gwitũ haha no hega pastors tondũ ona ndamũria rĩ agatũiyĩra aroiga atĩrĩrĩ ndingĩmenya nĩ weterere nyumagare ngethe maũndũ magĩra nĩ twa anyita yes wow he maũndũ ũngĩrora andũ nĩ magĩra maũndũ maritũ mũno na nona ũcio nĩ mũthuri number 1 ũkaigua family ĩyo ũkaigua othe nĩ marutaga wĩra koguo gũtirĩ mũndũ mũgũta nĩ marageria no magakinya handũ kona nyũmba nĩ kũhingwo ĩrahingwo kĩũria ngoria atĩrĩrĩ no menya he handũ ũngĩrora no mũrore option ĩmwe tondũ onokorwo nĩ mũrathũkũma rĩ mũndũ no marore kana no mathiĩ kanyũmba karaithi piũ na menya he kũndũ thia ũkona atĩrĩrĩ ta rĩu he mũndũ wanjĩtagia wanjĩra ndĩmũteithie na rent na aragwĩtia 3,000 nĩ wiki no waikara thĩ rĩ kamwĩra atĩ gũtangĩcaria ona handũ ũngĩikara onokorwo nĩ ha 1,000 kana 15 mũndũ ũcio ndecirĩtie ũndũ ũcio ngaiga no mũrore option ĩyo mwambe mũrore nĩ kana he handũ hena raithi mũngĩhota gũcaria na mwĩkĩre meciria mwĩ handũ hamwe no ngarora ngaiga atĩ mũthuri ũyũ aracaria harĩa ũngĩkorwo wĩ more comfortable arora ũguo ona ndangĩhota no korwo we nĩ arona no ikare kwa mũrata
kana no menya athuri ni makomaga kundu kuingi ona thitĩnji nĩ makomaga ona ingi ni ukora ona mundu akomete handu ehumbirite okiro ukona ni muthuri mutheru riu no korwo akarora akona atiriri we no ahote gusurvive kundu ona no akome ona kundu the worst stairs no we akona atiriri wainuka okorwo ni kwa gutire mundu koguo muguthio kuhuta riu agacaria option haria we ungikorwo wi more comfortable ni iria ngikarima ni ndimuhoere Ngai amuhingure mirango tondu ndima ni urona ni family marenda gukorwo me hamwe no ni muthuri wagite option akona the only option no mathire mwena uria ni ngimuhoera Ngai muhingure murango amuteithie no at the moment we nawe no kuhea no suggestion tondu nawe no ugina stand ungirora kwa wone kuria aikaraga no uthiire na weke kaundu I think that would be the best option sure utire ruo rukirite ta ruru ati mura separate ni undu wa mathina maria meho no na kama na kerarora koiga ati mamu ao ndariho koguo no kwone apasire ringi nyumba yo ikaro ni sister yake akoiga ni ndikwenda gutwara kuria uthii utweke burden tondu hiyo nagara akona ngithi ko mucii ikuria giciarirwo ndekwagea kuria na ciana itikwagea kuria no to guthi kuria kahute ni kwa muthuri tondu ti micii yothe ati kona migunda minene na mafamu ona icio cigakora mbona gatonyeri ni hario na ihinda ria gweterera na surely uguo Pastor Julius aigari ngona muthuri uyu akinyete mwisho wake akona ndikwenda family yakwa egerere thoni makiria haria hi haria ona hi ahota kugera akegania ni nguyumiriria ona mjengo-ini no ngome no gwa tutingikoma na mjengo ndi mutumia ingiuga atiriri ni nguthie hangiaga wiki na bemo of course oguo merwo methe kundu kwa raithi biu kundu kwa raithi piu number 2 kugikire mari ni athi kundu angikihota ona kana ni gwaciari yake amerede gukumweri umwe na nuthu ndangigithii ugu hatari na time limit akiende gukumweri umwe na nuthu tuhote kwivanga na muthuri ni ngekena kona ke no athie nao niguo ciari matikona ta haima no ndungi ambe athi egethere aciari amere family ni guhithia family guku hote kwamba gwithegea hanini sure aciari matingirega matangikirega no nikiagia na gitio kiu gia kwamba kumera okay na no menya ndugete no ataruga muciari ni karaga ogwa kawishi no menya ciari marora makona kweli mundu mwana ni arahera mwana oni arahera no makaigua hinya atiriri kumwira uka no riu mungithita muriri mugi atiriri turagera handu haritu tondu guti mundu tageragira ona ni andu ingi muno mana coka micii na makahota kwihinya magacoka magokira riu no hare muguthi mwiyarie muge tuhe kahinda muthuri uria ngiuga atiriri tia kuheana indefinite ati hindi agukagira muniga atiriri hei mieri iri kana 3 ndibange piu na mwitikie Ngai ahingure mirango ya mawira okay haya ulirikane tena Pastor Julius maundu megi meci kambuni no ndakora ndamita Star Electro Steel East Africa kambuni ya wendia wa macini cia gikiro kia iguru kuma kuria Germany ni mendagia power saw makedia macini regi cia gutinangia tangiri makedia cia gutua macani bobo cia mai macini cia guthambia ngari maundu macio mothe riu kambuni ino ni hindi na kungwira first anniversary kana ihinda ria mwaka umwe guku bururi-ini magikungwira ni mararehe kana makaharĩrĩria monanio ma macini ciao magakorwo kuria Star kana Steel League ya Power muthenya wa Friday no ya muthenya wa rucio mweri 14 kuria ASK Showground mwena wa Naikuru muthenya uyu andu ni magacida na gutumira macini cia Power Saw kuma gwa kabini ya Steel monanio utheri mwega o hamwe na mituki na aria makahotana ni magacoka kuheo iheo njega kuma gwa kabuni ino ya gutike no ya Steel ni ukeyumiria ukewonere timu hura ni kuma gwa kabuni ya Steel makionania utumiri wa macini ciao na wahota kwenduka na kiheo kuma gwa kabuni ino uhoro makiria hura na beno ya thimu 0311 041200 pastors mutumia kuruta gichuhi heo ndo akoragwo age communicate should I start getting worried ni nyonete my wife hinde ciothe itariho ndendaga guikara na gichuhi ngamuria koiga atiriri it is nothing much akajuria atiriri heo ndo njikite muru aca ne onyitete no ndo utagereire aca no ngarigwo atiriri araruta gichuhi aguciririe eu
ngona kare first step ya waganu arega ni step 1 step 1 mundu oigira atiriri ati step ya mwisho pio mundu atatuika murogire ni wiru utaigua step 1 kuigua ifande mundu Pastor Jane no shokie kiuria ni ngiuga atiri bwana gatonye ta ni njikira gicuhi ria ndiroimira ndi mundu teikana icuhi mucii. Okay, sure. The first thing by the ndaigira ni kuruta tha na icuhi tondu rimwe ni njiguira wakwa wi mwega ria njikaire uguo ona ndungiuka nyumba ngore na gicuhi by the way ona ici cia ornamental ni hinya ni njigua ndi muhuthu na riu ri kwa andu mekaga uguo no ningi ngiuma ni njikiraga ngiuma ndagikagia bagi ringi kuwa koguo ni wega mundu ambe uria atiri ni kaundu keru tondu he mundu tuire uguo indikio tani tondu kuma tene no na ni jo atumia ingi muno maingira ni menda kuiga icuhi thi no ningi ri kiuria giakwa ni riri gikorwo ni hindi aranjirie kamutugo kau ri ni atumia aria mendete ikana gicuhi kinya kaga ni gecorie gicuhi ri suddenly no akiruta ri kio gageria kuvanga ati akahe mundu gageria kuonia nduri na gicuhi na hena mundu merikana hakorwo hena kaundu muhitanitie nake na ni ageria go communicate kwa jawe mwenyewe ndi munogu. Okay. Na githungu ito paralinguistic gesture ni kwaria utekwaria na kanua ukaria kumuonia ndi muno he maundu njikite gatugo nganogio ikihiko koguo ri agagiria kuonia ati tomo kathi na gicuhi niguo umenye atiriri mutumia wakwa ni munogu kana araigua kihiko ni kimunogetie ni ndigiciria horo wa waganu tondu utiri handu ukimunyitite ingiendo muri atiriri unogetio niki wone message yake kwage pass maita maingi na igana kwa igana kwagwe message mundu kwage pass kuuga kihiko ikindaigua gikinogia tondu gicuhi giko kiugamire kihiko na kaingi tagu ngigua mutumia hi muthuri ne athiete na nja muthuri ne ekite undu fasting aba guteo ni gicuhi ni gicuhi ni kuonania ni ngo yako ni ndaumana nawe ingikiuga atiri we muthuri ambia kwenjera mirine uri atiri niki githiete na mbere gitagirire ti gwiciria waganu wake tondu wa munyita no ndungi na ndaiga na ngocirio ni kaundu kageni toko ni ndo wa mutugo ndangigakiona tari undu akirora iga atiriri pastors mutumia wakwa nehumbire ukanditagwo tukathie tukinyihanyia otugicekacekaga na tukinyite mwiri na mbemwe necenjetie nguo ciake. Number 2 necenjetie mathaa. Number 3 nethiaga thabari itathiagwo. Number 4 hihi Juma igatindaga mucii negite na maundu na after kanitha. Number 6 5 thimu yake ri ni ohetwo na password itari cia mbere na ena tondu twake twahitho ituro kuwa mundu na ageria kwaria kuuga thimu akirengaga miario wiho haiko icio ciho ri ni sign ya kuona ni hena undu. Okay, koguo siro tuona uri ongi arore maundu maya ho siro tuona uri ongi agreed ni kuri ndumekagira gicuhi nigetha ndikoragwo ngienda gicuhi ona ndigua ngegenia no ngaigua kai riu ni guforce ndiraforce njikire kugunjikagira nigetha ndigatwirwo cira no riu wiho utari ho ngakiruta tondu riu ni ndiraigua riu ndi sawa no menya kihiko ti gicuhi kihiko ni ngoro na he andu mahikanitio na matari icuhi but at the end of the day ni wega kumenya atiri no menya no ogwero tirio aiko mundu ucio atwire na gicuhi for that long ri na tikunyiha kiranyihire ri ni anjiria gucenjia ri riu ni ukota ku understand hena kaundu garacenjia tondu he andu mendete icuhi mkoja atumia ni tuari uhoro wa ma atumia na actually mendete gicuhi tondu kimweheaga sign ni muhiku athuri ona ni wona mundu rimwe ahota guthenia kirutire gikarigania riu manora ni marega nikirega kuma otherwise more women prefer rings ona ni omoragia niki utekirite gicuhi ni omoragia thuri no riu wanjiria kuruta ri ni wega gutweria na especially atari ri ni wega gutweria nikiuga ndugatengere tondu ahota kurugamia maundu mamwe utamenyete fully acokie gicuhi kiu no athi na mbere na maundu mangi athio kahora athuri oigene njuri marutaga icoi Friday waine niki maruta niki reke twambe tukinderia bwana gatonye Friday waine njuri atire athuri o Friday waine marutaga niki aigi
aingĩ gĩgekĩrwo mande na mũthuri athiaga nĩkĩ atarĩ na gĩcũhĩ Juma kwanja Juma hĩndĩ ĩkĩra kanjũ tĩgĩtikore kĩgĩkũra gĩgakũmbwo na gatonye rĩngĩ nĩ mũbira arona nene araikia moko kĩraikia moko na pressure gĩkona ĩkaruta gĩcũhĩ geke tuge atĩrĩrĩ gĩcũhĩ nĩ gĩcokaga mũthuri ngũiguithie ona ũngĩruta Juma ũgĩthiĩ harĩa ũrathiĩ hakorwo haicorete gĩcũhĩ na arĩa akũmenya nĩ mamenyaga nĩ ũrĩ gĩcũhĩ kana ndũrĩ na he mĩaka ĩho ĩroragwo ona ũngĩagwĩkĩra gĩcũhĩ ũkamenyeka you are a family man koguo ũguo Pastor Julius aigarĩ gĩcũhĩ rĩ tikĩo kĩhiko kĩhiko kĩngo mĩaka ĩho ndũngĩiguithia mũndũ wĩ mwana tarĩu bwana Gatonya no ũthiĩ ũtarĩ tondũ kwanja ĩno ndũrĩ gĩcũhĩ niĩ ndingĩhota gwĩkĩra gĩcũhĩ na thaa nĩ ciaremire nĩ kuma njigane ũkũrĩte thaa ĩmwe nekĩrema ndahota ndiũrĩkĩ kana chain ikara ũguo rĩu nake mũtumia aku no akũ understand ũguo excuse njega mũno no mangĩkũra Pastors nĩ wega mũthuri wakwa etĩkĩre kũheo wĩra nĩ mũtumia marĩ ndũgũ ya kĩwendo tene ona gũtuĩka mũtumia ũcio nĩ ahikire mũthuri wakwa we aroiga hatirĩ na thĩna to nginya aheo wĩra nĩguo mendane korwo nĩ wendo angĩthiĩ ecembetie na ndingĩramenya no rĩu haha wĩra nĩ wĩra na ũmenye nĩ wĩra wa ndereba ũguo no mekorage marĩ o erĩ nĩ hega handũ haha pastor ti hega na gũtirĩ handũ hangĩũka wega it's very wrong tondũ rĩrĩ bwana Gatonye ona mũtumia marĩ ndũgũ na mbe no yakĩũria goria marutanĩire ko nĩguo heo wĩra ko nĩ amenyaga na gĩthũgũ kiuga you keep tabs nĩ amenyaga rĩu ndirĩ wĩra rĩu nĩ ndĩrathumbũka hanini nĩ akĩhikire kũndũ twĩ na tũkari maragĩria kũkamenya story ici ciothe cianyu nĩ mũtumia no eyũrie kana hino harĩ tũmĩario tũthia na mbere number 2 mwathiĩ eke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ gĩtarurumũkaga nĩguo na mũrimũ nĩ ũrurumũkaga ona wendo nĩ ũrurumũkaga kĩrĩa kĩendaga no environment kĩrĩa kĩendaga no environment mũndũ ona gũthiĩ handũ rĩ ta nĩ athi kũndũ kwĩna heho environment ĩyo nĩ kũrurumũka ruo mũndũ anaunĩka handũ the same thing na mũndũ anakorwo wendo-inĩ magithi makĩigwo hamwe na nĩ ũmũthĩ rũciũ oke matukũ atatũ nĩ ndereba wake hihi ona nĩ ũramũkuire ka handbag agĩthi mũcemanio he ũndũ ũrurumũkaga na to kũrurumũka gwiki ona mũtumia nĩ ekũgĩa na guoya mũtumia mwene mũciĩ nĩ ngiuga ũcio wĩra ndũkoe ona ndũkagerie haya itanaigua Pastor Julius ũrĩa kuuga rĩ ũririkane Safaricom Open Day nĩ cokete na nĩ hĩndĩ yagĩrĩte mũno makĩria kwĩna thimũ kĩhĩri mĩthemba yothe thimũ ĩrĩa ũngĩenda bata wene wĩkinye nduka-inĩ ya Safaricom kana kwa dina wa Safaricom nĩ ũgũkora ũhetwo discount kinyagia gĩkĩro gĩa 30% nĩgetha wĩgũrĩre gathimũ na tũraria ũhoro wa thimũ njega genuine smartphones mũhiano ihinda-inĩ rĩrĩ kwĩna offer thimũ ĩtagwo Neon Rate ũrenderio ciringi 499 na ũkaheo airtime ya ciringi 500 airtime na ciringi 500 kwenda kwa 500 yes Pastor Julius ni he point mũthuri oiga atĩrĩrĩ korwo nĩ wendo rĩ ingĩrecembia kahora ngathi ngeka maũndũ mangĩ na ndũkũmenya mwaigua nĩ ndakwĩra nĩ wĩra yes nguga atĩrĩrĩ in fact ngĩamba kwĩyũria kĩũria ngĩmũria atĩrĩrĩ we no akorwo comfortable no yari mũtu tinda akora mwena ũrĩa ũngĩ we mũthuri no akorwo comfortable mũtumia angĩandĩkwo nĩ ex wake I'm very sure gũtirĩ mũthuri ũngĩtĩkĩra gũtirĩ atĩ rĩu ũigue mũthuri nĩ akwĩra thiĩ wandĩkwo nĩ ex we mũtumia ndangĩtĩkĩra tihega nĩkĩ bwana Gatonya tihega nĩkĩ nĩ haritũ tũmenya ũgũrũ ngamenya rĩu nĩ mathire na ngari me Machakos me Mlolongo akĩrĩ PA wake ona kana gũtĩke atuĩke PA wake na ine atuĩkire MCA amwe wega gũtuĩka PA he maũndũ mangĩ matendarĩ nĩ ta kũiga rĩrĩ nĩ ta kũiga ngui na nyama abatĩ nĩ ũmĩtĩrĩnĩte ndĩkanarĩe he handũ ĩgakinya yahota kũgeria tũndũ tũngĩ kana ũkora nĩ ranungĩra na maũndũ macio no maritũhe ũndũ wa kerĩ ngĩuga atĩrĩrĩ ona ũngĩrora kiugo kĩa Abraham hĩndĩ ĩrĩa erirwo ũhoro wa mũirĩtu ũrĩa
wetagwo Hagai erirwo muingate okay mena mwana wake in other words agĩkorwo Ngai nĩ egũtake position ta ĩyo rĩ no cio arĩ X na ndũkuona handũ Abraham acokie kwaranĩria nake in fact kĩmwana gĩũkire kuona Abraham gwĩciria agĩũka gũkua ona nyina ndarĩ hau in the picture tondũ Ngai nĩ ũyũ ũrĩa ũmbĩte mũndũ nĩkĩo erirwo ingata andũ aya marĩ erĩ reke mathiĩ piũ tondũ maikara hakuhĩ no magakũgũithia ningiuga atĩrĩrĩ mũikara na mũthuri waku mwĩre reason nake umwĩre ndũrĩ comfortable number 2 ngaiga atĩrĩrĩ kĩhiko kĩu nĩ gũkorwo gĩkĩega after that tondũ rĩu no korwo mũtumia akahũra thimũ kana akahũra thimũ akaiga atĩrĩrĩ ũmũthĩ twĩ Gĩthumo no twĩna mũtumia ũrĩa tu mutumia ũyũ ndangĩkena mutumia ũyũ nĩ ekũigua rĩu mũthuri ũyũ aingĩria kĩndũ gĩtagwo insecurity thĩinĩ wa mũciĩ wake na insecurity ĩngĩra thĩinĩ wa mũciĩ kengwĩrwo nawe mũthuri ndwakena kana agacererwo ũtukũ nĩ macererwo na genuinely acereirwo nĩ jamu mutumia ũyũ kũmũkora nunĩte maũndũ ma X reke mathi kũraihu ona tige gũtinda mũkĩaranĩria kawĩra gaka tiga reke Ngai agwĩkire ũndũ mwerũ okay haya mataro no wa macio muthuri eterera Ngai agwe wĩra ũngĩ mwega tũrĩkie itharĩ na kĩũria gĩkĩ mũtumia wakwa nĩ ambĩrĩirie maũndũ marĩa niĩ ndaiguaga tene ma kũhaka maguta meho atĩ ma hips inenehe ngamwĩra atĩrĩrĩ nyamũ ici nĩ ithũkagia mwĩrĩ nĩ poison na ndaraigua ningĩ niĩ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ arahakĩra nyamũ ici na niĩ ndĩmwendete o wahana na ihanĩte ta obsession ya kũhaka indo ici Bwana Gatonye stage ikinyaga ũtũũro-inĩ wa mũthuri na mũtumia ĩtagwo ya self actualization na stage ĩyo ĩngĩkinya nĩ wega mũndũ wothe aka understand nĩ honaga mũthuri nĩ akinyire mĩaka ĩho kaingĩ ũkaga no yoke kuma 40s kwambata hĩndĩ ĩrĩa warĩkia kũng'ang'ana kũrĩa kũnene na nĩkĩona mũthuri ena gakari ndwĩkĩrĩte music ta ya kamwana ona mashati enda gwĩkĩra cia kamwana na perfume agathiĩ gym nĩ enda ruga thũri karĩa arĩ nako which is okay let him be tondũ ũguo nĩ ũrenda kũ actualize ũrĩa endaga na ũngĩthi kũrĩa andũ membia rĩ amwe athuri nĩ mathiĩ akinya magekĩrwo icoka ũngĩthi mũrĩmo nĩ ũkorwo na icoka fake cia plastic cia silicone no ngĩtua kũhũrwo nĩguo andũ mangĩmenya ndũrĩ hinya we ndũrĩ na hinya no na wĩna kinya 6 pack ũrĩa tũkũragwo kamũrũ kaigana ĩmwe wĩmbĩte kũimba na njuga atĩrĩrĩ acio meka ũguo nĩguo nĩguo endaga kwĩona na hihi tiguo Ngai amũmbire niĩ ningĩ prefer ũiganĩre ũrĩa ũhana no koguo nĩguo kĩroto gĩaku kuma wĩ mwana rĩ do it challenge ya mũirĩtu mũtumia nyamũ ici arahũthĩra nĩ wega mbe eyũrie side effect yacio nĩ irĩkũ yes sure side effect yacio nĩ irĩkũ nambe amenye wega biũ na ikare na ndagĩtarĩ amwerethere atĩrĩ chemical ĩno rĩ ĩno nĩyo affectaga thakame ĩyo no tondũ ndikwenda kũgweta mũno no nĩ njũĩ one of the chemicals cikoragwo hau cia kweria kũimbia na thutha ũcio amenye no agĩe na thĩna wa hormonal imbalance na maũndũ maingĩ matiganĩte niĩ ona angĩenda kwĩimbia hips nĩ agĩthiĩ akĩgũre nĩ akona makuo mangĩ ma thĩiniĩ makorwo mena hips cia round wagĩkia akĩigua nĩ iganĩra no ngoria mũthuri ũyũ atĩrĩrĩ aya gũkorwo athiĩ akĩhũgũragĩra mũndũ wothe wĩna hips tondũ hi mũtumia endaga kũ attract mũthuri wake hi ona ndareka nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩ tondũ hi mũthuri wake nĩ akomentaga aka ũcio nĩ nyarari no akamenya niĩ ndiombĩtwo ũguo na nĩ ingĩenda mũthenya ũmwe gũtuĩka nyarari ĩyo atumia aingĩ magĩcenjia mecenjagia nĩ ũndũ wa ciugo manaigua na athuri mũthuri angĩenda na matiũmbĩtwo ũguo ũkaigua makĩongerera irio cia mwana makongerera hips makongerera kĩrĩa kĩngĩ ingĩa mũtumia nĩ ende encourage mũtumia ende no mũthuri wa mũra atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndĩmwĩrĩte nĩ ndĩmwendete ũguo hana mũthuri nĩ atinda akĩmwe niĩ nĩ ngwendete o hana tigana na nyamũ ici nĩguo njuga na niĩ ngaiga atĩrĩrĩ he kĩndũ gĩtagwo nona kiugo kĩa Ngai gĩkĩhe mũthuri kĩongo kĩa mũciĩ the head he maũndũ mamwe no mwaka ũtue matua he maũndũ mamwe ũkũregana namo tondũ andũ nĩ marona mũtumia arorete irima nĩ ũndũ wa kĩndũ arageria gwĩka
na akona mutumia ni eguthie ni eguthama thino angiongerera tondu oguo pastor igatiriri hena side effects ya indo ici mahura ta baruni ukona mundu ni ibire lito kaigua tiriri hena maundu matarathie wega thini wa mwiri ucio kanjiragi ukaigua ni watwara mundu thibitari ni undu he uria ethukirie ona aria mathiaga gwiko plastic surgery America na ndagitari aria ega muno maundu macio rimwe ni mathiaga magathie the wrong way ukona mundu ni arwara kana mwiri ucio kiwikaga kwagira ngaiga atiri wita muthuri he andu mundu gwaga ukaikira stand tondu amenya ni riski ukamwira undu ni ndarega naguo nita muthuri undu gwikwo bona kemani kegwire let me tell you niguo riri ni ndamenya atumia ndaiga hau no hake otari kuo ni hake no riri ona hake geko ni ehe ni njuge atiriri batara muguciririe na ciugo njega niguo ndiga atiriri muguciririe na ciugo njega no also take a firm stand tondu wa riri kiu kiage ni kiuga atiriri ona atumia ni mathikagiririe kiu kiage ni kiuga atiriri atumia athikagirai athuri anyu na hau no mwaka tu encourage mutumia thikiriria muthuri arakwira ki tondu agikonia kwendete wina uri ohiana pio 100% ri na ni maundu ni riski ri ona mutumia ndakiende arore atiriri ndina ciana ciana ici no ndicitige ndi thino ngore ni ndehera thino ni ndekira chemical ndethukia ciana ndacitiga guku thi no mwaka eurie tondu wendo ni kweciria uhoro wa mundu ucio ungi ngigate mutumia thuri ni ahuthire wendo no kinya handu ugie na stand yaku ugie atiriri nie undu ndirawenda no ndakahuthire kifua bwana gatonye tondu angihuthira kifua ri mutumia no egwika menda kuheo kihoto ukamwira atiriri taru bwana gatonye kwa andu manehaka hipu igakura thi weri engi aingĩ muno cigoka itari bangiku magathi liposuction kuruto maguta no menye no giko gikimaso hipu igaikuka ino enge iguru ende igoko na drop tips menda kuheo kihoto ukego no gie na drop tips muthiri neke ka research yo nake no gie na chemical imbalance steroids icio rekira mwiri no ciko affect you no amwe ihoto icio ri amwe urutire watho wa wendo amwe to ni gwendete oguo riri tugukwenda wi muoyo gukira wi irima haya reke tukinye ndogire kire ndeyuria ira no kuyuria ri agiko muthuri ni amwirite ni gwendete oguo hana na muthuri aroiga ihanete ta obsession ati ni ndarenda kumenya the consequences muthuri no tuge no we still rahakirwo hipu ici bwana gatonye tiga kuma nje ya ndeto tondu riri hena possibility no rehakira hena possibility for herself by the way yaroga andu mena hips akona maria thaka muno na hihi ni he mundu mwendagiria guoya tondu ni athia kienjukaga ingienda kumwira atiriri muthuri ona ni atige meciria ta mabwana gatonye ndari na mundu ngihio na rehakira agenda guraga kuo ri no menya taru atumie twithi kugura nguo ri he maundu ngiro ni mwendia ciugo nyinyi gatinde githumbura we no no kuigana tondu nduri hips sure ndo na kiekega gwatire ndirakuigana tondu uri hips na hips tiguo thaka ha kiugo giakwa it doesn't matter tondu ena obsession ni to wiyurie riu ona he ni ukuyuria for two ni tuge atiriri ona ni ndine muthuri ri tweci ta thuri no cirika ona ni ndita muthuri ri no ndiyuria atiriri ni ndimwirire atiriri uri ohiana ni we muthaka okodio na ndemuthaka nona no menya we ni arona atiriri ni nda insist ni ndona we muthaka ni gutuma ni gwikira doubt riri thiini wa muthuri kariki ni tari wone tiriri muthuri waku ni ramwe atiriri gataka uri ni nyendete ura kaigana wina kapot belly na nikega ucoke igwe muthuri igatiriri ni ndiendete na nda insist no na mutumia ne kwajia gwiciria atiriri muthuri uyu uri aracenjeirie ku niguo ndaiga atiriri tutinge rule out we cannot rule out hena possibility cigo tuagwo no ngi bwana gatonye na cigo uyu wakuga ati no akona mundu ngi agethondekera ri hatire na kioto kingi ya gucira naguo atumia ne makinya stage mundu atoige aigite ningienda kuhana u ningienda guikara tondu kuma ndikana ino ni obisha yakwa ideal ingienda kuga mutumia urathikiria kugia hips kana kwaga hips tiguo thaka sure it's the measure it's not the measure uguo hana withondeke mundu wothe akona kanyamu gake kega koguo ri muthuri ni amwethere counselor kiuria kiria gingi nguria na ti ririte rina haha ri na wega tweyurie twacoka ni ndakwendire ni undu wo na giki giatumire ngwende nikio wambia gucenjia so what happens after that takala
ndå he må ndå wendete må ndå nä å ndå wa he kaå ndå gatå mä ire Kaũirũ gaku, ndendete ka kawerũ black gaku. beauty nä we bleacher True. so kä rä a gä tå kå yå ria tå yå ria atä so ä yo ekå ndiga ha tondå kä rä a gä atå mire niä ngwende na gå kwarä nerå naturally ngä tigaga nao Akĩnjĩrĩte nĩguo nyendeire. ä nä ngä thiä gwä gaka ka black beauty rä u gaka black beauty gaka ndendete rä u kahana må cono njä ke atä anako tå kå yå ria kä rä a gä tå gä cokarege twamä tå thiä mohoro-inä